Ngeithia rimwe na ringi na ria gatatu kabisa. Njitagwo Muigai wa Njoroge na ningenagira Ngai ni undu wa kuhe kiheo giki na kuhe inyuĩ mutuike arata akwa. Rwimbo rwagiraga ni undu wa kwamukirio. Umuthi njugire ni nguka ni tondu wa muthuri murata wakwa. Muthuri uyu tutioine muno ti guceranira uguo kuhungurana aca, no ni njui maundu maria anaria megie muturire wakwa nie mwene, na nie ndimwendete muno, na gitumi gia guka ni tondu wa rwimbo ainite tene. Ici ciothe ainite thutha ni njega piu, ona ru ni rwamakia muno ndarigwo kai angihota ona ena miaka iyo. Kana kwe ndamaka muno rwimbo ruhuritwo wega, beat ni njega, ndari kindu atete o ria ndamwi ndi gicagi ndi munini noguo ndamuigua. Brother, Ngai arokurathima na akuiga matuko maingi. Asanti. Ici mbue ni cikorwo na kirathimo gitu ithuĩ, na ithuĩ twĩ na kirathimo kia aria maroka. Koguo tukite kugirite kirathimo kira nani ngatigira aria angi. He rwimbo wainite tene muno rwangenagia muno rwetagwo, na nĩruo nyinaga rimwe nginya ngienda kuhoya. Ona no ndirũine muone ndahoya. Huraga mbica na ngoro riria ngakũra, ngĩiyũrwo nĩ ihoru ngoro ngamaka mũno, ndona mũthuri mũkũrũ na mũtirima, ndamenya nĩguo ngahana ngamaka mũno. Ĩyo nĩ Matheri, hatirĩ handũ orĩte, githĩ tiguo? Wĩra ũyũ nyendete mũno nĩ ngaũtiga, rĩrĩa ũgakũra mwĩrĩ waku nĩ ũkarega, wona ũkĩheo ritaya wĩra wa ũinũke, warũĩ nĩwandĩkwo ithenya rĩaku nake arute. Rĩu wĩna magego rĩa kĩrĩa ũrahota, na ndũkona ta gũtũũra ũtarĩ wakũra, tondũ kũrĩ hĩndĩ ũgathekagia andũ na mang'uru. Ĩyo nĩyo gospel ndambũrĩirie ndioine, ĩno ngũtambũrĩire hau ndiendaga ũndũ ũngĩ. Tũirĩtu tũrĩa nyendete tũrĩa tũcũa tũkageraga harĩa ndĩ na nditwarĩrie Ngai ate ho onawe. Tarĩu mũthĩ wainainama ũkũinũka na mbia tu na kĩrathimo tondũ wĩ mũkũrũ. Tũirĩtu tũrĩa nyendete tũrĩa tũcũa tũkageraga harĩa ndĩ na nditwarĩrie, hũraga mbica na ngoro rĩrĩa ngakũra, ngaruta wĩra na hinya ndikanerire. Ngai ya hinya tondũ nĩyo heanaga, na ũndathime ũnjehererie mĩtino, mĩaka yakwa yakinya ya ũkũrũ ndikanerire. Akorwo he kanyamũ ũhonoketie wanake-inĩ wakwa nĩ rwĩmbo rũu rũhunjagĩria. Akorwo he mwana nderaga nĩ rwĩmbo rũu rũtũmaga ndĩmũrere. Akorwo ndanagũthũka agakwĩrĩhĩria nĩ rwĩmbo rũu. Akorwo rĩtigĩrĩte gũgakũra itarĩ kĩndũ nĩ rwĩmbo rũu. Nĩruo rũnjaragĩria o mũthenya atĩ hũraga mbica na ngoro rĩrĩa ngakũra. Matukũ macio wonaga nĩmo maya rĩu baba witũ. Na ithuĩ tũgũkũnyitĩrĩra ta ciana ciaku tondũ nĩwatũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũtaciarĩtwo, ũgĩtũigĩra kĩndũ kĩrĩa tũrarĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nawe nĩ ũkũrĩa thigino yaku tondũ kũrera nĩ kwĩyenda. Ngwenda kũina rwĩmbo rũmwe, nyinĩte nyĩmbo nyingĩ, nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo ngũina ndĩna tha nyingĩ, njitĩrĩria maguta mũtwe, mami tũtikaiganana, nĩ marũmaga ngima, njohorai mĩnyororo, Ngai ndakareke kome, Shaitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ, kũmũca matikũiganu, mũtĩ ũtarĩ matunda, nĩ wendo na nĩ ma nĩ wendo, ngũgwa mbere yaku na ihoru, maya maica mahana, Ngai no arĩningĩra kĩama kĩa magegania, we atũire nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana,
ne mutharabaini kunjurio kunjohera maita maigana tutirateithania nä ndona nä gä å kä re ituge we å tå ire haleluya hĩndĩ ĩrĩa mwacemanirie na Musa kĩrĩma igũrũ nĩ akũririe rĩtwa rĩaku nĩgetha kũmenye wega wamwĩrire nĩ wendũire ũtũũraga tũrĩa ũtũũraga thĩ na igũrũ nĩ igathira ciũmbe ciothe ikweherere wĩhatũire tũrĩa ũtũũraga ũgũtũũra tene na tene wĩhatũire tũrĩa ũtũũraga tũũraga ndũrĩria kĩrĩgĩrĩro wĩhatũire tũrĩa ũtũũraga ngwendaga tũũrania haleluya hapo hapo na igũrũ nĩ igathira na indo iria ciothe cionagwo irĩ njega kana njũru nĩ citarĩirwo matukũ o torĩa riũa rĩaraga ndumekerero theri no taguo mũndũ akerio hamwe na maũgĩ mandũire yabatiĩ gũtũũra ndagĩrĩire ũguo nĩ kwendwo ngendirwo ngĩrekerwo mehia gĩkirĩrĩrio waganu wakwa wothe ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩyenia nĩ tha ndaihũrĩirwo mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora nĩkĩnogagĩrwo nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame mũndũ tarĩ wehia kĩambwo mũtĩ-inĩ mwana wa rwendo Ngai akĩreka ingiuga ndarĩ mwega ũguo no kwĩyenia nĩ tha ndaihũrĩirwo mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Asante sana. Haya. Nĩ agĩũka. Kĩambe wĩine. Coke tũikare thĩ ngũkombe.
rwa iguru guo oigua ogua wapi shangwe na vigeregere Nasema ni anadomwe na kona tekenu Liria maundu makwa maragithie wega Nawe Ngai niukenaga riria ngugacira Umbunyenderi maundu mega Moko iguru tuthie Witagwo Ngai Bono Hallelujah Witagwo Ngai Umbunyenderi maundu mega Peperisha mikono tukwenda Witagwo Ngai Nakwira Ngai Bono boya Witagwo Ngai Wewe utekete o mwathani Na niĩ nĩngũkwambararia Lewe ũnduĩte o niĩ ndari Na niĩ nĩngũkwambararia Moko iguru ndewe unjikite o mwathani wa iguru Na niĩ nĩngũkwambararia atia Lewe ũnduĩte o niĩ ndari Na niĩ nĩngũkwenda Ndoka mbere yaku mwathani Ngenda tũrĩkanĩre nawe ugana hinya Na ndoka ndĩna mabataro atia Marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie Ngai wakwa ndũnyihanyihie ruka Maya nĩ mabataro makwa Maya nĩ mabataro makwa Hingĩria Ngai wakwa DJ wapi shangwe na vigeregere Muigai ndona ta ndagutunyaga kero koguo ndikuga wage guthii na mbere twambe twite Joyce wa mama wainaina no andu othe wapi makofi ya Joyce wa mama Tana gwako kwera ni uriru ni umagia moto iho Na ciongongo na ngongo agatuika nyoro nginya kwa mwendwawe Gikuyu na ndogo ni makinya urata ni kuramata Mundu wendete uria ungi ndari undu kana kindu atangimwe Ndaraga thimo-ini ngona mbica kamisi maria twekaga Na tumaica tuthaka simpo andu magatwadimaya Ingĩthora ũnjokerere umagwo nĩ gũcokagwo Ũkahutia harĩa wahutagia nĩ wa mama kahũrĩra Imani wa Digifarm no ũrathomithia arĩmi Ndamenya niwe wa mbere Kurugoria wendo ũyũ wakwa itoĩ ukana njĩthĩ Maitũ itũ nĩatũire ndaraga kũhika thimũ ikũrũko Andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru Ndaraga thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga Maisha tuthaka simpo andu magatwadimaya Ingĩthora ũnjokerere umagwo nĩ gũcokagwo Ũkahutia harĩa wahutagia nĩ wa mama kahũrĩra Joyce wa mama Hey! Wapi kelele ya Joyce wa Macharia? Joyce wa Macharia na ihenya